Harĩ kaũndũ kangĩ thogithi ciĩkũ ni ndo tacio ni ndikiraga ni tuko kugikaga ko nikiraturire ure wa Njohi ura niwe fast tarora uyu ari na thogithi nyingi na thogithi ni ndi na thogithi master uyu na master na thogithi njokie na thogithi njokie tamone tatamburuke njokie na thogithi ici thogithi we ndurajirira kiria wega ta kesi oro weka haritora atiriri ni thogithi ndikiraga njokie ta kugoro kungiona na thogithi na thogithi ni athogithi ndikiraga na ndekira kuguru guku ni guguthuka gutiacio horo wa guthuka tiga na ni gukurwara ni ndu wa kwa thogithi tiga maundu macio ruwe tuwe ngai ukura ni gore thogithi ndekira ni guthukira kithuka gira ndikiraga kuma ri ni thogithi ndekira ni ona ngirire ngero ngukora ndumirutite ndikiraga thogithi nguo ya thiini ndu cia thiini ni njikiraga no thokire ta gwikagira mifuto iri mifuto iri no nginya ngekira ona mingi ni njikiraga nguo nyingi he ndugikira mifuto 5 ona nginya na 10 watua guthie riu kahinda ri urutaga mifuto ĩyo atia na we jimitiga maundu macio riu ndutia kwera wa njini na bya guthie nayo na bya ya guthie ndiri he mundu ratwiraga atiriri mutikiaririe ciamanie tondu riu atua guthie kahinda araruta nguo ciothe akaiga haria akaingira atari ona kindu na ati ni acha riu ni nda thuti ingi ti ndirenda kataugiria atia ino yathimirwo ni wa Njohi twahirwo ni wa Njohi ni mucikiru mwatuheire atia kutua no ri twatwa mana haraga thoni twanetera thuti twakiarie cio tugitukani ona tiraingira ngone ni ciarukirie maguru kwe ucio mubuto no maguru wathukirie wa guthukirie maguru ha botige kuria ha we nawe ndungimenya tucio ni mwiri wako ni turagia yaku nguo ya igongona o ni endirie nguo ciake njimiti ndako teno ni endirie icio riu ri era njimini wendirie akondu kina thuti iyo ri no kenda kurugamirire we tugigutiga ugate ukaneana gwa kurugamirire nuko tugathie we utagagithie botige nuko tugathie guthi kuria mburi kuria kwa Njohi gweta kigidie kakingira naki murenda okunde na mwakiona andu aitu iyo ni nyomba kihingurwo iyo ni auga atiriri andu aguthie Amerika nio aringithie ona thutha ni nyandike tagaruruka thoreka na thutha Amerika neni ngetirangirie kwira andu na kaigwa Amerika go tagaruruka na thutha tuthome tagaruruka uguo na thutha tuthome ore andike Amerika nguo cia kamuigua kaithiaga ku nitugoda kirigwo nani ithi kai gwaku kuiyagwo tikiria toko muci ona hau ngithi ngome kana ndike kirora ona gakobia ura mundu akomaga ndungikona no uhere urugamite kana andu monagio ni mahera musamaha yakihera ndahera tondu kindu gakiura ri ndikiruta naku ndutaririe wego wahera niki ndahera no ndwakuiyagwo indo ici ciakwa tikana we ciamani kuhera urahera ndahera ni ndego uroria atiriri ndugeka kiambio kirugama kawa kana kwenda gwituria maru acha ngituria maru ri atia Njohi no igwa ndauga uroria atiriri ni mundu riu mundu arathi nigetha urekerwo ni ithe ndurenda we gugathie ndia tondu kinguo ciaku na riu menye roko tukuheingire tumenyete ni wahera ndamugatira kihera ni ndahera riu uroria atiriri ore ari na kiuria na master ari na kiuria abothikirie ciuririe ororio jibi na yuru na fagio kamuigo nyuagira kuu tiwega eni nona nyamu nyuagira kuu mundu acio tiwega eni no anyitwo kunyitiria mundu to otono moke ku ninge makore we uranyua fagi niki ahoro ndote icio tia kugweta ndahera ndu maundu macio ndireka ndahera ndu maundu macio ukoretwo gika ngoretwo ngika muthenya
Yoko nyua botio bai matiki goto. Na nyua hamwe bati ati ni kuma rucini. Akahiũhia maĩ na thaburia hau. Akajua gikombe kĩmwe. Unyua me mahiũ ka me maheu. Okunyua bai mararu. Ndagĩtarĩ nĩ wahĩngĩcire njũkĩ mũno. Wona ni na ikombe igĩrĩ. Akahũmũ. Eni. Acoka akanyua ingĩ igĩrĩ. Akanyua nyingĩ igĩrĩ. Weruo nĩ ndagĩtarĩ mateithagia nake. Mai nĩ mega mũno. Kai nĩ rĩaraga. Nĩ marinaga rĩrĩ. Nĩ kaga moti. Nĩ marinaga acidic thĩinĩ wa thakame. Odo cho akuri andũ acio andũ marĩkia kũhũra. Uria master Andũ marĩkia kũhĩga ũhoro wa mahui. Ihu rĩhana o ta ũrĩa ũngĩrĩa. Tondũ na coro. Ihu ũcio akũrĩhe ihu. Nĩ mũndũ nagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ matare. Ihu. Nuria acio nĩ gũkĩga marĩa kĩ. Reke ngwĩre. Marĩa kĩgu nĩ yakũigua kũndũ mahumati kũrĩ. Arĩ rĩu. Reke ngũrie ona rĩu. Ihu rĩtĩ kũrĩhe nĩ tũmũndũ ũcio mũnyita kĩa hinya. Nĩwe wendeire. Oguo ihu no arĩngĩgĩa department yake. Ihu no arĩngĩgĩa. Mũthũkie ciana ciene. Etagwo natural. Acha ataka mũnyita kĩa hinya. Ngũrie ũramũnyita kĩa hinya. Nĩ gĩkeno. Gĩkeno gĩtirehanagio. Kĩu nĩ gĩkeno. Mũrakena we nĩarakena hawa okĩra ihu. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgira na mũciĩ waku, na mũciĩ waku tũragũtwarithia na njĩra hũthũ mũno. Atĩ angĩkorwo wĩna kĩeya na matanya maku mũthenya ũmwe atĩ nĩ ũkenda gũgaka mũciĩ waku, ũrabatara gũthiĩ gwa Promito, wathiĩ gwa Promito mere nyendaga gwaka nyũmba, na rĩngĩ ndũrĩ na mbeca ciothe, ona kana wĩna mbeca ciothe, ũmere kĩeya nĩkĩo gĩkĩ, na nyendaga gwaka nyũmba ya rumu 3, rumu 5, mũgaikara thĩ na Promito, maikara thĩ na Promito, mũgatara thogora. Ona maandĩko maiga mũndũ wothe ndagwa kamũna no nginya ikare thĩ atare thogora. Mwatara thogora ũkerwo ũrute 30% na Promito magakũhe 70%. Ici 70% ũrĩrĩhaga oro kahora. Na tũrakwĩra wĩtĩkĩre kuoya thimũ hũre 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao. Ũria construction account ũrĩa nyũmba yaku ikinya mbeca cigana, negotiate nĩgetha mwanĩrie na andũ aya nĩgetha project yaku ĩtuĩke ya kwambĩrĩria, nĩgetha nawe ũgĩe na mũciĩ na ũgĩe na mwako na nyũmba yaku ĩtuĩke cia gũkorwo cikĩrĩkĩrĩra.